Amen. Karibuni sana gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, mũigue mwĩ harĩa mũbatiĩ gũkorwo magũrũ-inĩ ma Mwathani, na nĩgetha tũkĩambĩrĩria tũtuĩke a kũrathimwo twĩ hamwe. Na nĩ thengio na nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu, gwĩtĩkĩra gweterera, na nĩgetha tũgoce Ngai tũrĩ hamwe. Amen. Tũkwambĩrĩria igongona ritũ na rwĩmbo namba 444, Jesu nĩ ngwendete nĩ njũĩ wĩ wakwa, tũtongorio nĩ praise and worship team. Amen. Kiugo gitũ gĩa gũtũtongoria gĩkuma Aefeso 2, Aefeso 2 mũhari wa 10. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere, nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Wenye tuko huko nyumba zetu, tukubali tukaribiane, tukuhĩrĩrie o nĩgetha twĩkĩrane ũrugarĩ tafadhali. Nĩ wega gwathĩka nyũmba-inĩ ya Ngai. Arĩa me kũrĩa behind the pillars, ĩtĩkĩrai guoko kana haha mbere tafadhali. Guoko kĩoguo, tũgĩthiaga na mbere na kũgoca, guoko kĩoguo nĩgetha tũhote gwĩkĩrana ũrugarĩ. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku, we Mwathani. No nĩndakũhoya tũmagere niĩ ngwenda mũno na kũigua. Ndakũinamĩrĩra wĩ Mũtheru nĩndagũtĩa. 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 O Jehova. We wambararĩtio igũrũ Mũno mũno. nĩndagũtĩa. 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 Ndakũinamĩrĩra thĩinĩ wakwa. Nĩndagũtĩa. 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 We wambararĩtio Igũrũ mũno. Nĩndagũtĩa. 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 Ndakũinamĩrĩra. Mũtheru nĩndagũtĩa. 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 Jehova. We wambararĩtio igũrũ Mũno mũno. nĩndagũtĩa. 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 Ndakũinamĩrĩra. Ndakũinamĩrĩra. Ngai wakwa, nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Watanjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yaku Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra ngũkũinĩra. nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ingĩndaririkana Ngai Baba, kĩheo gĩaku kĩa magegania, Jesũ Kristũ. Ndakwire tũhonoke Ithuothe tũkagaĩrwo ngoro yakwa. Ngoro yakwa Rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa Ti-itherũ Mwathani, ũguo nĩguo ngoro citũ ciroimbũra rũcinĩ rũrũ Mwathani, atĩ Ngai we wĩ mũnene, wĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩkaga magegania Mwathani Ngai ithe witũ. Mawĩko maku nĩ manene na ma magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. We kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Ngai, nĩwe tũrainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Mwathani, nĩwe tũrambararia, nĩwe tũratĩĩa Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani Ngai Ithe witũ mwega wa matu-inĩ, nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tũkũrĩgoca na tũkarĩkumia Mwathani, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe Ngai. Wĩ mwega Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wendo waku nĩ wa magegania Mwathani Ngai Ithe witũ. Wendo ũcio gũtarĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩtũtigithũkania naguo Mwathani, tiga mehia Jehova. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tũkwenda kũhera mũno mũno Mwathani, tũgĩkumbũrĩra Ngai Ithe witũ nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ tũnyihĩirwo nĩ wega waku Jehova, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia Baba, na rĩu Ngai Ithe witũ nĩ tũkwenda kũhera mũno mũno Mwathani, tũkĩgũkaĩra Jehova Ngai kũgerera thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, ũtuĩke Mwathani wa gũtũthambia, ũtũtherie Mwathani Ngai Ithe witũ mehia mothe na waganu wothe Jehova Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ Ngai, tũtuĩke a kwagĩrĩra na gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai, na nĩguo Mwathani igongona rĩrĩa tũkũruta gĩikaro gĩkĩ Ngai Ithe witũ rĩtuĩke Mwathani Ngai Ithe witũ igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai, na nĩguo Mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima. Thengio Baba nĩ igongona rĩu Ngai witũ, thengio nĩ thakame ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai, ĩratũrĩhĩra thirĩ wa mehia Ngai. Nĩ wega Baba nĩ gũtwĩtĩkĩra rũcinĩ rũrũ. Rĩu Ngai Ithe witũ twĩna ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko manene na ma magegania marĩa ũtwĩkĩire, ona gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ona gũtũhe wendo wa gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Tũke Mwathani tũkũgoce, tũke Mwathani tũkwambararie na tuge nĩ wagĩrĩire Jehova. Nĩ thengio Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twĩrĩga gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene Mwathani Ngai Ithe witũ. Baba mwega nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai Ithe witũ mwega nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, ũgatuĩka riumagarĩro na ihũndũkĩro Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai. Tũtiagĩte maũndũ mangĩ tũkorete, no Ngai witũ nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani, nĩkĩo nĩ tũrakwĩra nĩ wega Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ, rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte mothe Baba. Rũcinĩ rũrũ Ngai Ithe witũ mwega nĩ tũkwenda tu kũroria ngoro citũ na igũrũ kũrĩ we. Twamenya wega gũtirĩ hangĩ tũngĩũrĩra tiga hau harĩ we Jehova. Baba mwega tũgĩkũrehere mabataro Mwathani Ngai witũ marĩa matũbatarĩtie mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai. Nĩ ũtũĩ Mwathani Ngai Ithe witũ ona mbere ya tũkwĩrĩte Ngai, na nĩkĩo Baba nĩ tũrakũhoya Ngai ũngĩtuĩka wa gũcemania na ibataro rĩa mũndũ o wothe Ngai Ithe witũ, ũtuĩke wa gũtũhingĩria Mwathani kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Nĩ tũkwenda gũkũgatha Mwathani Ngai Ithe witũ na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wegũrĩire na thakame ya Jesu Kristo. Rũcinĩ rũrũ Mwathani kũrĩa guothe wĩinamĩrĩirwo Ngai, reke Baba ũtuĩke wa kuonekana Ngai Ithe witũ, na makĩria Baba witũ wa matu-inĩ Jehova, tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa kanitha witũ wa Presbyterian Ngai, kuma maobici ĩrĩa nene Ngai Ithe witũ o nginya gũkũ congregation level Mwathani, nĩ tũkwenda gũkũhoya Ngai Ithe witũ, na nĩguo Mwathani ũtũteithie gũkũhoyaga na ma na hatarĩ itherũ Ngai Ithe witũ. Tũteithie Mwathani gũtuĩka ambassadors ega Ngai. Mwathani Ngai Ithe witũ ũratũririkania ũhoro wa kwĩrira, ũhoro wa kũhera Ngai Ithe witũ, na ũhoro wa gũgũcokerera Jehova, na nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro njega nawe. Nĩkĩo Baba nĩ tũrakũhoya Ngai ta kanitha ũyũ Ngai Ithe witũ, ũtũteithie Jehova Ngai Ithe witũ, na nĩgetha Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũthondeke mĩthiĩre itũ Ngai. Mwaba mwega wa matu-inĩ tũthondeke ngwatanĩro itũ nawe Jehova, na nĩgetha Mwathani Ngai Ithe witũ tũhunjie ngumo yaku Mwathani Ngai witũ kũgerera ciĩko citũ ona ũira wa tũnua twitũ, na watwĩka ũguo Mwathani ngumo na ũgoci igũcokerere. Thengio Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũhete mũtungatĩri ũrĩa ũratũrĩithia JK mwathani. Nĩ twamũneana moko-inĩ maku Ngai Ithe witũ na bamĩrĩ yake Ngai, ũtuĩke wa kũmũrathima mwathani, ũtuĩke wa kũmwerũhĩria hinya Ngai Ithe witũ, ona kũmwĩguũrĩria na njĩra nene Ngai Ithe witũ, na nĩgetha mwathani Ngai Ithe witũ agĩtũrĩithia atũrĩithagia atongoretio nĩ roho waku mũtheru. Nĩ wega baba mwega wa matu-inĩ Jehova, ona nĩ tondũ wa bũrũri witũ mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa mega ũtwĩkĩire Ngai, tũkĩmenya Ngai Ithe witũ no tũbatarĩtio nĩwe Ngai, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mwathani Ngai Ithe witũ matangĩgũkenia Jehova. Twahoya mwathani Ngai Ithe witũ ũtũrekere mehia ma bũrũri Ngai, ũtũrekere mehia ma atongoria aitũ Ngai Ithe witũ, ona ũtũrekere mehia ma ithuĩ atongorio Ngai Ithe witũ, na nĩguo baba witũ wa matu-inĩ Jehova ũtuĩke wa kũrathima bũrũri witũ Ngai. Baba mwega wa matu-inĩ Jehova, kwĩna challenges nyingĩ mwathani, andũ aku nĩ marakaya Ngai witũ nĩ tondũ wa ng'aragu Ngai Ithe witũ, ona kwaga maĩ Ngai, no nĩ tũretĩkia mwathani Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai, no ũgũtuĩka wa kuonekana mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rwega mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ tũkwenda kũririkana arĩa othe marwarĩte, mũthingu me mathibitarĩ mwathani ona me mĩciĩ. We nĩwe mwathani ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Tũgakũhoya Ngai witũ ũngĩtambũrũkia guoko gwaku kũhonio Ngai baba igũrũ rĩao, matuĩke a kwĩgwatĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki ũrĩ tha Ngai, no tũkwenda kũririkana ciana citũ Ngai, ona bamĩrĩ ici Ngai Ithe witũ tũgaciga mbere yaku mwathani, tũgĩgũthaitha Ngai Ithe witũ mwega wa matu-inĩ, ũtuĩke mwathani wa gũtũthondekera bamĩrĩ ici Ngai, ũtuĩke wa gũtũthondekera ciana citũ Ngai, iria ciumĩte wega-inĩ waku na ikorĩra na kũu nja baba. Nĩ tũragũthaitha Ngai witũ ũngĩtuĩka wa kũmacokia njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ kiugo kĩroiga mwathani ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana citũ. Ngai witũ nĩ tũrametia ũthamaki-inĩ waku Ngai, na tondũ baba noyo ũngĩhota Ngai, baba nĩ tũkwĩhokete na tũgagwĩtĩkia atĩ mwathani Ngai Ithe witũ nĩ ũkũmacokia njĩra-inĩ ciaku baba, nĩ ũkũmarathima mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ ũkũmahotanĩra challenges iria maragerera Ngai Ithe witũ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega baba nĩ tondũ watũrehe gĩikaro gĩkĩ Ngai Ithe witũ wa mũthingu wa matu-inĩ Jehova, warĩte metha nĩ tondũ arĩi marĩ ho Ngai. Twakũhoya mwathani ũhingũre ngoro citũ mwathani, ona matũ maitũ Ngai Ithe witũ, na nĩgetha kiugo gĩaku mwathani Ngai Ithe witũ mwega kĩgĩe handũ mwathani Ngai Ithe witũ, kĩgwe mwathani tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru ngoro-inĩ citũ Jehova, na nĩgetha mwathani kĩgĩe na maciaro mwathani. Nayo ndungata yaku ĩgĩtũrehera kiugo mwathani, tuĩka wa kũmũhũthĩra Ngai Ithe witũ, na nĩgetha ndũmĩrĩri ũrĩa ũharĩrĩirie Ngai Ithe witũ ĩtuĩke ya gũtũkinyĩra Ngai mwega. Na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci igũcokerere. Twakĩneana moko-inĩ maku mwathani Ngai Ithe witũ, na twerekererie harĩwe maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka gĩikaro gĩkĩ Ngai, twĩke o marĩa maringaine na kwenda gwaku na ma ũgoci wa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ twahoya ihoya rĩa wĩtĩkio o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, twarĩa rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru rũcinĩ, wĩ mũtheru mũthenya, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru riũa rĩainama, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru rũcinĩ, wĩ mũtheru mũthenya, wĩ mũtheru. Tuwapigie makofi. Thank you muno nĩ tondũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai na praises. Tugacoka tugacokia ngatho ona nĩ tondũ anake aya maratũhũrĩra instruments haha, tumahũrĩre rũhĩo nao. Asanteni sana. Hata Etemesi akiwa control room wanga tunamsahau, na wale wengine tuwapigie makofi. Asanteni sana. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai na kũina, tũkũinĩrwo nĩ kwaya, then gĩkundi kĩa health. Tuwapongeze vizuri. Wana afya, health team. Na arĩa maikarĩte kũu na nĩ aheo moke tũine nĩ rwĩmbo tũĩ. Kuje wote kama wewe ni wa afya na kama wewe ungetaka kufanya na sisi, hata kama wewe si wa afya, kuja tufanye kazi pamoja. Hata Messi tuwekee hiyo wimbo. Hata Messi ni tabibu wa karibu, si tuko nayo kwa simu? Okay. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema na daima ni dawa yake yema. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai, langa kweli ndiye atukumushishaye. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia, twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa, asishindwe na kifo. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Bila mume asimame, sifa zake zivume. Wanawake na washike kusifu jina lake. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Na vijana wote tena wampendao sana, waje kwake wawe wake kwa utumishi wake. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Amen. Sasa ni wakati wa kuombea watoto. Watoto kujeni, watoto wote. Good. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Tunashukuru kwa nafasi ambayo Bwana ametujalia ili tuweze kuwa katika nyumba yake sisi na watoto wetu, na basi tungependa kuomba pamoja nao nigetha macoke magĩthiĩ irathi ciao kũrĩa mathomithagĩrio, na nĩ ngũkĩenda kũũria tũrũgame ithuothe nigetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. We affirm our faith through the Apostles' Creed. We affirm our faith through the Apostles' Creed. Tukiwa pamoja, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu. Kuoherwo kwa mehia tagathira. Amen. Rĩu twambĩrĩrie kũruta ciana citũ wĩtĩkio na gĩthũngũ na nginya kĩ na gĩkũyũ. Koguo let's do that. It is there in our nyĩmbo citũ cia kũinĩra Ngai hau hau ũguo. Please, yeah, let's let them also know, at least makorwo makĩmenya ũrĩa tũroiga. Rekei tũhoe. We want to pray. Tufunge macho tuombe. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa nafasi uliyotujalia tuweze kuwa mahali hapa sisi na watoto wetu, na basi tunanena baraka juu yao hata wanapoelekea kwa madarasa yao. Asante kwa walimu waliojitolea. Twajua kwa hakika ya kwamba kuna baraka ambazo wamezihifadhi kwa ajili yao kwa sababu ya huduma na kazi hii ambayo Bwana wamechukua na kuitekeleza. Tuwaombea Bwana wanapowafundisha siku ya leo ya kwamba wakapata kibali na upako wa nguvu zako, ili neno watakaolifundisha likaweza kuwa msaada katika maisha ya watoto hawa. Tuwaombea wazazi wao Bwana, ukawarehemu na ukawabariki na mali na fedha wanazozihitaji katika malezi ya watoto hawa Bwana, na kwa mahitaji yote. Tunapoombea hawa, tukumbuka wengine walio katika taifa letu na mahali kwingine wanaopitia wakati ambao ni mgumu. Bwana pia ukawabariki. Utubariki sote, maana tuwaomba kwa imani kwake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you. God bless you. Thank you. Mahinda maya tũgwĩta LCC secretary tũtangathĩre maũndũ marĩa me. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Mũcũngire. Thank you. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũgomithania gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. Nĩ tha ciake na ũtugi wake ũtũmĩte atũkinyanĩrie, na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ tũkũrathimwo nĩ tondũ nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Rĩtwa rĩakwa nĩ Roslyn, na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndĩragoca Ngai nĩ ahonoketie na akanjĩka wega. Nĩ ngwenda kwamũkĩra mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩake rĩa mbere biũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. No ngwĩhoya ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Umekuja kusoma nasi mara ya kwanza, ni mara yako ya kwanza kuwa katika kanisa hili, ningekuomba usimame kama kunaye. Ya, tuko na mgeni, tupige makofi na tumkaribishe. Tuko na wageni wawili kwaya, tukaribishe wageni wetu. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Mujisikieni huru. Marĩtwa manyu na kũrĩa mumĩte, na thutha ũyũ ushers nĩ mekũmũtongoria nĩgetha mũgĩe na elder wa kũmwarĩria thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Gĩthomo kĩa mũthenya wa Sunday tũgatongorerio nĩ district ya Chania, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ district ya Town, irũmanĩrĩire ũguo. Kuma kũrĩ brigade nĩ maratwanĩrĩra classes cia brigade nĩ icokete, cirĩkoragwo kuo Saturday, na nĩ maharĩrĩirie maũndũ maingĩ marĩa ciana cirĩkaga mũthenya ũcio wa Saturday. Marĩkinyaga gũkũ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ na nĩ marĩkoragwo na arutani ao. Koguo aciari nĩ tũraringĩrĩria tũrekererie ciana citũ mũthenya wa Saturday nĩgetha moke makorwo na kahinda makĩruta maũndũ ma brigade. Nakuo kuma kũrĩ guild, nĩ maratũririkania mahoya ma Friday nĩ macokete, na Friday no ĩroka mahoya magatongorio nĩ district ya Mugumo-inĩ South, na arũmĩrĩri acio angĩ othe nĩ tũrorio tũ attend. To district tu ĩrĩa ĩratongoria ĩrĩkoragwo ĩgĩũka mahoya, nĩ ithuothe atumia, na nĩgetha tũkanyitanĩra tũrĩ ithuothe mahoya marĩa tũkaga o mũthenya wa Friday. Nĩ maranĩrĩra nacio ciana iria cia attendire mentorship program, moe certificate ciao kũrĩ guild officials, tondũ nĩ ciumĩte, na nĩ mekũheanaga thĩinĩ wa first service. Ndetĩkia ona this second service harĩ mũndũ ũrĩ harĩa nja wa guild akĩheana card, those certificates kũrĩ acio mekire mentorship. Health nĩ maratwanĩrĩra na nĩ tũracokeria ngatho nĩ a maratongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa checkups nĩ cirathiĩ na mbere kana nĩ ithiaga na mbere thĩinĩ wa health room. Health room itũ ĩ woimĩra mũrango ũyũ ũrĩ mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo, health room ĩrĩ o hau. Ũngĩthiĩ kuo nĩ ũgũkora mũndũ ũgũgũtangĩra angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna gathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na nĩ wega gũcekagwo hingo ciothe nĩgetha tũikare na ũgima mwega. Koguo nĩ marĩ available for us, na hingo ciothe wathiĩ ho nĩ ũrĩkoraga mũndũ ũgũgũtangĩra. Family Care Ministry nao nĩ matwanĩrĩire mũthenya wa Sunday. Mweri ũyũ nĩ mweri ũrĩa tũkũngũyagĩra wendo kana ũrĩa tũkũngũyagĩra andũ arĩa twendete na arĩa mendanĩte, na koguo nĩ matũharĩrĩirie mũthenya wa mweri 14 gũgakorwo kwĩ mũthenya wa kerĩ etemesi nieke hiyo advertisement, na ĩgakorwo kũrĩa Thika Greens Resort. Mũthenya wa kerĩ mararĩhia 3,000 per couple kũingĩra thĩinĩ wa that meeting, na nĩ maroria ithuothe twĩyandĩkithie. Harĩ na desk ĩ harĩa nja, the officials nĩ maraheana, nĩ marandĩkithia kana nĩ maraheana ticket, na nĩ roya ticket ya 3,000 nĩgetha twĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa Valentine's Day kana Valentine's dinner ĩrĩa ĩgakorwo kuo. We are all welcome for the same. Na nĩ ũndũ hihi wa ayuthi arĩa matoima kuo gĩthomo-inĩ kĩa mbere, all youths mekwagĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ high level nĩ megũkorwo kuo the whole day. So if we have a youth ako katikati yetu, afternoon wako na games watakuwa wakicheza. Kwa hivyo unaweza join the youths who have gone to the high level, na ndio mshikane na wale wengine na mbarikiwe nyote pamoja. Mungu atubariki. Tunashukuru mchungaji wetu ako nasi siku ya leo, na tunajua tutabarikiwa sisi wote. Bwana atubariki. Asante sana our secretary. Rĩu mahinda maya nĩ tũkwenda kũigua tũgĩthomerwo mathomo, but before that tũrũgame. Leo ni siku ya wanaafya, tusimame, tũrũgame ithuothe. Breathe in, out, breathe in, out. Tupigie Bwana makofi. Tunaweza keti tusikie tukisomewa masomo yetu. Agocwo kanitha. Ah, ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Thama kwambĩrĩria ĩmwe, Thama 4 kwambĩrĩria 1 nginya 12. Na nĩtũthome. Nake Musa agĩcokia akiuga atĩrĩ, no rĩrĩ, andũ acio matikanjĩtĩkia, o na kana maigue ũrĩa ngũmeera, nĩ ũndũ makoiga atĩrĩ, Jehova ndakuumĩrĩire. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩu ũgwete na guoko? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ rũthanju. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta rũikie rũgwe thĩ. Nake akĩrũikia thĩ, naruo rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ. Na Musa akĩmĩũrĩra. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩrĩ, tambũrũkia guoko ũmĩnyite gĩtong'oe. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmĩnyita, ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka rũthanju ĩ guoko-inĩ gwake. Ĩ guoko-inĩ gwake. Nake Jehova agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũgeka ũguo nĩguo metĩkie atĩ Jehova o we Ngai wa maithe mao, o we Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaaka, na Ngai wa Jakubu nĩakuumĩrĩire. O na ningĩ Jehova agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, ta tonyia guoko gĩthũri-inĩ. Nake agĩgĩtonyia gĩthũri-inĩ, na rĩrĩa acokire gũkũruta-rĩ, nĩ atĩrĩ, gũgĩkorwo kũrwarĩte mangũ gũkerũha o ta ira. Nake agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta cokia guoko gĩthũri-inĩ. Agĩcokia guoko gĩthũri-inĩ, na atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akũrutire gĩthũri-inĩ, gũgĩkorwo nĩ kũgarũrũkĩte, gũgatuĩka o ta ũrĩa mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ wake ũtariĩ. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ mangĩkorwo matigagwĩtĩkia, na kana mathikĩrĩrie ũrĩa kĩama kĩa mbere, nĩmagetĩkia ũira wa kĩama kĩu gĩa thutha. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ o na mangĩkĩaga gwĩtĩkia ciama icio igĩrĩ, na kana mathikĩrĩrie mũgambo waku-rĩ, no nginya ũgathiĩ ũtahe maaĩ rũũĩ, ũmaite thĩ kũrĩa kũniaru. Namo maaĩ macio ũtahĩtie rũũĩ nĩmagatuĩka thakame o hau haniaru. Nake Musa akĩĩra Jehova ũũ, atĩrĩrĩ Mwathani, niĩ ndirĩ mũndũ mwaria mũno, o kuuma o tene, o na kana kuuma hĩndĩ ĩrĩa waririe na niĩ ndungata yaku. Nĩ ũndũ mwarĩrie wakwa nĩ wahora mũno, o na ningĩ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nũũ wathondekire tũnua twa andũ? Kana nũũ ũtũmaga mũndũ aremwo kwaria, o na kana kwaga kũigua, kana kuona, o na kana gũtuĩka mũtumumu? Githĩ ti niĩ Jehova? 12 na kũrĩkia. Tondũ ũguo-rĩ, ũkĩra ũthiĩ o rĩu, na nĩngũikara hamwe na kanua gaku, ngũmenyithagie ũhoro ũrĩa ũrĩaragia. Tũgũkinyia hau. Mwathani arathime kiugo gĩake. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Samuel Kũng'ũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩramũthomera gĩthomo gĩa kerĩ, njĩtagwo Charles Kamau na ndĩ mũhonoku. Gĩthomo gĩa kerĩ gĩkuma wa Efeso wa kerĩ kuma 8 nginya 10. Haya, 8. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ Jesu Kristo. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio ũndũ wa gwĩtĩkia nĩguo andũ acio ndwamonire na inyuĩ ene. No kĩheo mwĩheirwo nĩ Ngai. 9. Na ndakĩmanire na mwamwĩra mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. 10. Nĩgũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make, tuombĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Mwathani amũrathime. Asante sana. Tũrũgame tũine rwĩmbo namba 230 wa kwĩharĩrĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Namba 230, rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega. Praise and worship. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũka kũigua ndũmĩrĩri yaku. Na rĩu Mwathani tweneana harĩ we nĩgetha ũtwarĩrie we mwene, na ithuĩ othe tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũriuga kũna nĩ tũcemanĩtie nawe na nĩ tũiguĩte mũgambo waku, na nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Tũikare thĩ. O rĩngĩ nĩ ndamũgeitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, na tondũ nĩ nguonete ta kuma na mũndũ mũgeni, rĩtwa rĩakwa nĩ John Kamau wa Mwangi, na nĩ nyumbũraga ũhoro wa ũhonokio thutha wa gũcemania na Mwathani ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wakwa, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ ngũcokia ngatho tondũ wa mahinda maya marĩa Mwathani atũhete nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri yake, na o rĩngĩ no ngũmũcokeria ngatho tondũ wa support ĩrĩa mũhete ta mũtungatĩri wanyu. Every day ndirĩ hĩndĩ nganoga kuga nĩ wega tondũ wa encouragement na support yanyu thĩinĩ wa ũtungata na ministry. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ndũmĩrĩri nyandĩkĩte haha, "Rising Beyond Our Excuses". Excuses nĩ iria tũngĩta iremithia. Iremithia, nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo na iremithia nyingĩ iria na itũmi nyingĩ iria cingĩtũma hihi twarora tũkona ta tũtangĩhota, ta tũtangĩtungata. Na tũgĩka ũguo, nĩ wega kũririkana nĩ kũrĩ andũ angĩ mahanaga ũguo mbere itũ. Musa nĩ ũmwe wa andũ acio, ta ũrĩa twathomera thĩinĩ wa mbuku ĩyo ya Thama, gĩcigo gĩa 4, mũhari wa 1 nginya 12. Thutha wa gwĩtwo nĩ Ngai na kwĩrwo atĩ Ngai nĩ arenda kũmũtũma nĩgetha athiĩ agakũre ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ, maandĩko magatwĩra arĩ thĩinĩ wa conversation ĩyo akĩambĩrĩria kwĩra Mwathani ũrĩa we atangĩahotire, akĩambĩrĩria kwĩra Mwathani ona ũrĩa andũ arĩa athiaga gũkora, ona akorwo ndamonete already, nĩ amĩkĩte judgment na akona ĩ mangĩaga gwĩtĩkia hihi. That was informed kana ũndũ ũcio awaragia nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa agereire mĩaka 40 mĩthiru. Nĩ atũrĩte ahang'ĩte, agaikara ahũndĩte kana arũmĩtie o maũndũ marĩa agereire mĩaka 40 thutha na kũu thutha, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aiguire mwĩto wa kwambĩrĩria rũgendo rwa gũkũra ciana cia Isiraeli na agĩkora Mũmisiri akĩhũra Mũisiraeli, akĩmũnyita na akĩmũnina, na thutha wa ũguo agĩcoka agĩtigĩrĩra nĩ amũthika. No ihinda thutha wa ihinda rĩtarĩ inene mũno, ningĩ agĩkora Isiraeli erĩ makĩrũa, na agĩkĩmoria, "Rĩu inyuĩ na inyuĩ rĩ, mwakĩrũĩra kĩ?" Magĩkĩmwĩra, "Rĩu nĩ kũringana na ũrĩa tũrona, ũrenda gũtwĩka o ũrĩa ũrekire Mũmisiri ũrĩa." Musa amenya ũguo, agĩkĩona rĩu nĩ arĩkĩtie kũmenyeka, na koguo agĩkĩambia rũgendo rwa kũũra hihi meciria make, na akĩrehe gĩtũmi kĩu kana kĩremithia kĩu. Meciria make mahũndĩtwo nĩ maũndũ marĩa experience yake ya the past. Na kũrĩ aingĩ aitũ na ũmũthĩ ũyũ that our past experiences are still holding us, tũkaga gũkinyanĩria iheo iria Mwathani atũhete na motungata marĩa Mwathani ekĩrĩte ngoro-inĩ citũ. Ĩ nĩ tũraiguithania? Nĩ mũranjigua wega? Tondũ Paulo agĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa mbuku ĩyo twathoma ya Efeso, akĩandĩkĩra Efeso gĩcigo gĩa 2, mũhari ũcio wa 10, arauga, "We are God's workmanship." Ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũrutithanagia wĩra hamwe na Mwathani. Na koguo oro ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, na ũhoro nĩ ndĩrawaragia ira rũcinĩ ngĩarĩria men, o ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ arĩ na mwĩto Ngai amwĩtĩte naguo. Oro ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ arĩ na kĩheo Ngai amũhete. Oro ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ arĩ na ũndũ angĩka. No rĩmwe nĩ twĩkoraga twĩna iremithia, na rĩmwe tũgekora tũhũndĩte kũrĩ maũndũ marĩa ma tene, rĩmwe tũgekora tũhũndĩte kũrĩ maũndũ marĩa tũreciria tũtingĩhota gwĩka. No Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arenda tũtigane na iremithia icio nĩgetha tũhote kũmũtungata. Bwana asifiwe. Tũtigane na iremithia icio nĩgetha tũhote kũmũtungata, na nĩkĩo tũroiga "Rising Beyond Our Excuses". So tondũ Musa ona acemanĩtie na Ngai, beside Moses having an encounter with God, he still doubted himself. He also doubted the power of God. Acemanĩtie na Ngai na nĩ Ngai mararia nake, no bado ndetĩkagia, ndeĩtĩkagia we mwene, ona ndetĩkagia Ngai ũrĩa wamũtũmaga. He thought and believed that is not equal to the task, just like us when at times we doubt our capacity and our abilities. O ta ithuĩ ũrĩa rĩmwe twĩkoraga Na rĩmwe tũgakinya handũ tũkagĩa na nganja na tũkona ta tũtangĩhota kũruta na gũkinyanĩria wĩra ũrĩa na matanya marĩa Mwathani arenda tũkinyanĩrie. Ũguo noguo onake Musa ahanaga. Na ona Ngai ageria, as much as God tried to convince him of his strength and the power, he still didn't believe. Ndetĩkirie. Ona arĩirio nĩ Ngai bado ndetĩkagia. He even went ahead to suggest, agĩthiĩ na mbere na akiuga ona Haruni arĩ kuo, eh, agĩthiĩ na mbere kwaria ũrĩa we mwene atangĩahotire kwaria na ũrĩa we mwene angĩendire wĩra ũcio ũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ. Hihi ũikarĩte haha na rĩmwe nĩ ũroraga ũkauga hihi mũndũ ng'ania nĩwe mũndũ ũrĩa mwega ũngĩruta wĩra ũcio, kana hihi mũndũ ng'ania nĩwe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kuoya role ĩyo, hihi mũndũ ng'ania ona nĩwe ũngĩoneka, niĩ ndingĩoneka, hihi mũndũ ng'ania ona nĩwe waragia wega, niĩ ndingĩhota kwaria wega. Mwathani agatwĩra nĩ kũrĩ na ũtungata wa oro ũmwe witũ, na gũtirĩ na bata wa kwĩ, wa, you know, wa kwĩyaga, ya, wa kwĩyaga. We don't need to look down upon ourselves. Tũtirabatara kwĩyaga, na rĩmwe mũndũ akeigua atĩ ona ndangĩhota na ndangĩhota na ndangĩhota. Aca, oro ũmwe witũ nĩ arĩ na kĩheo Mwathani amũhete, na nĩ arĩ na ũndũ Mwathani arenda arute, arutithie kĩheo kĩu nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocagwo. Mwathani agocwo. We do not have to, we do not have an excuse for not working for God, for we rely not on our own strength, but we are relying on God's strength. Ũguo nĩ kuga atĩ tũtirĩ na kĩhoto ona kĩmwe gĩa kwaga gũtungata. Mwathani agocwo. Rĩmwe nĩ njĩtanaga haha ngoria, nĩ igana me haha mahetwo iheo cia kũrutana na no marutane Sunday school? Nĩ igana? Nĩ igana me haha mangĩhota kũingĩra ona thĩinĩ wa ũrutani ta wa brigade? Nĩ igana me haha mangĩingĩra thĩinĩ wa motungata matiganĩte? Ona mandagĩtarĩ arĩa me haha me gũkũ marĩ ona wĩra na ũtungata mangĩruta ta thĩinĩ wa gĩkundi ta kĩu kĩa health. Bwana asifiwe. Mawakiri marĩa me gũkũ, kanitha ũyũ nĩ mũrathime gũkorwo na andũ aingĩ mathomete watho, na koguo nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna gĩkundi kĩrĩa kĩnene na kĩega na very strong kĩa JPRC. No maita maingĩ twaigua JPRC tuonaga maũndũ mena kũu. Aca, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna responsibility ĩyo nĩgetha tũhote kũruta andũ aitũ maũndũ megiĩ watho wa bũrũri ũyũ, maũndũ megiĩ mathĩna marĩa andũ maragerera, na maũndũ megiĩ ona ũrĩa tũngĩka rĩrĩa twacemania na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. We do not have an excuse for not working for God. Ũrĩa twĩciragia hihi like it is our weakness, that is what God is going to use to glorify himself. Ũndũ ũcio tuonaga tarĩ ta tũrĩ ahũthũ mũno, ũndũ ũcio nĩguo Mwathani aroiga nĩ arahũthĩra. Kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gwaku hihi ũrarora ũkona ta gĩ kĩhũthũ mũno, nĩ wega kũmenya atĩ we wĩ mũrathime. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Musa arora guoko-inĩ gwake arĩ na rũthanju, na hihi arora rũthanju rũu eciragia ũhoro wa ũrĩa rũhĩtaga rĩrĩa ararĩithia mbũri. Ũguo noguo aroraga, ndaroraga one atĩ nĩ kwarĩ na hinya mũnene ũrĩa Mwathani ekĩrĩte moko-inĩ make. Na rĩmwe ona ithuĩ nĩ twagaga kuona hinya ũcio, rĩngĩ tũgeciria ũhoro wa ũrĩa Ngai hihi angĩhũthĩra indo ingĩ nene, no ti kĩrĩa tũnyitĩte na guoko gwitũ. Moko-inĩ ma Musa arĩ na rũthanju, Mwathani amwĩra agũithie rũthanju rũu, arũgũithia, maandĩko magatwĩra rũgĩtuĩka nyoka, akiũra. Bwana asifiwe. Nĩ tũraiguithania. Akiũra. I understand, tondũ nĩ njũĩ ona thaa ici ũguo ĩngiumĩra haha nĩ njũĩ ona mũtingĩigua, mũngĩkorwo mũthiĩte ihenya. Koguo I understand. Mwathani akĩmwĩra tiga kũũra, tondũ kĩu ũrorĩra ũtũrĩte ũkuĩte. Eh? The potential and the power in it, you have been having it, you have been holding it. Akĩmwĩra nyita mũtongoe. And Ngai nĩ mwega, nĩ amũheire courage. I don't know how many of us will do that. Agĩteng'era na akĩnyita, anyita ningĩ akĩona atĩ nyoka ĩyo nĩ yacoka na nĩ yatuĩka rũthanju. Ndĩreyũragia rĩrĩa ndĩreharagĩria, rĩrĩa athiaga na rũthanju rũu, ndakiraga rĩmwe ageciria ĩingĩkoma rũcoke rũgarũrũke rũtuĩke kĩ nyoka. Ndakiraga ageciria ũguo, ndakiraga ageciria ũguo. Nĩndĩreciragia maũndũ maingĩ. Mwathani nĩ ahũthĩrire rũthĩa rwa bunda rwĩ guoko-inĩ kwa mũndũ wetagwo Samson, akĩũraga andũ 1,000. Rũthĩa rwa kĩ? Rwa bunda. Mwathani nĩ ahũthĩrire mĩgate yarĩ igana mĩgate ĩ ndiamũheire thiri ya gũtaraga nĩgetha ũkamenyaga nĩkĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩ kĩingĩ. Nĩ njũĩ gathĩna karĩa kamũhĩngĩcaga nĩ kũrigwo mĩgate nĩyo yarĩ ĩtano kana nĩ thamaki ciarĩ ithano, na ngĩmwĩra atĩ ngima no nginya ĩkorwo ĩ nene gũkĩra kĩ kana tiguo. Rĩu ĩyo nĩyo theory ĩrĩa ũbatiĩ kũrũmagĩrĩra nĩgetha ndũkanakorwo na thĩna wa kwĩyũria nĩkĩ kĩarĩ kĩingĩ gũkĩra kĩrĩa kĩingĩ. Koguo mĩgate nĩyo yarĩ kĩ nayo thamaki tondũ nĩyo yarĩ gĩtoero ciarĩ cigana. Rĩu no no ũkĩriganĩrwo rĩngĩ, ndũngĩriganĩrwo. Ĩyo nĩyo, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũroraga. Mwathani akĩhũthĩra mĩgate ĩyo ĩtano na thamaki cigana igĩrĩ nĩgetha arĩithie andũ arũme ngiri cigana. Kĩrĩa hihi kĩngĩoneka moko-inĩ maitũ kĩrĩ kĩnini, kĩ moko-inĩ ma Ngai nĩ kĩnene. Na rĩrĩa twetĩkĩra kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ witũ, gũkĩneana moko-inĩ make na tweherie iremithia iria cingĩgiria tũtungate, Mwathani nĩ arahũthĩra kĩu kĩngĩoneka kĩrĩ kĩnini akaruta wĩra mũnene wa kũmũgocithia we mwene. Mũtikiuge amen. In your weakness, God will make those who think they are more powerful to be powerless in your hand. Eh? Ona korwo we mwene no wĩigue ta ũtarĩ na hinya, ũngĩneana moko-inĩ ma Ngai, Mwathani no ahũthĩre kĩu ũrona gĩ kĩnini mũno, Mwathani no akĩhũthĩre. Na andũ arĩa hihi marecirĩtie mena hinya mũnene, ta njĩra, andũ arĩa hihi monire Samsoni akĩoya rũthĩa rwa ndigiri, tondũ ndiramenya rũthĩa rũrũ rwa ndigiri, ndigiri ĩyo no nginya ĩkorwo yakuĩte na ĩkabutha. Rĩu mamũrora, I am sure marigagwo, ai ũyũ mũndũ e serious. Eh? Rũthĩa rwa ndigiri rĩu nĩruo aramini aga o kĩndũ kĩngĩ angĩhũthĩra. Andũ arĩa mareciria hihi mena hinya, Ngai ena hinya na no ahũthĩre o kĩrĩa ũreciria, kĩrĩa hihi ona rĩmwe ũtareciria kĩngĩoneka kĩrĩ kĩnini mũno, Mwathani no akĩhũthĩre na akĩhũthĩre nĩgetha we mwene egocithie. Ithuĩ twetĩkĩra kweheria iremithia na gwĩtĩkĩra kwĩneana na kĩrĩa twĩnakĩo moko-inĩ ma Ngai. Mwathani ahũthĩrire rũthanju rũu rwarĩ moko-inĩ ma Musa, agĩtũma iria itune hagĩe na njĩra. Era Musa ambararie atambũrũkie rũthanju rũu arũrorereirie iria-inĩ, gũkĩgĩa na njĩra. Mwathani agocwo. Hihi kwĩna maũndũ maingĩ marĩa tũragerera na tũrona ta gũtarĩ na njĩra, no nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai ekĩrĩte moko-inĩ maku, nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai akũnengerete, na Ngai nĩ arahũthĩra kĩndũ kĩu nĩgetha atũme kũgĩe na njĩra. Uga ameni. Mwathani nĩ aratema njĩra ona kũu kũroneka kũu iria-inĩ kũrĩa hihi twarora tũrona tũteng'eretio nĩ thũ. Mwathani arĩirie ciana cia Isiraeli akĩmera, thũ ici mũrona mũtigaciona rĩngĩ. No no ũmũthĩ Mwathani no aratwarĩria agĩtũririkanagia atĩ kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ kĩ moko-inĩ make kĩna hinya, na koguo tweherie iremithia ciothe tondũ we mwene nĩwe aratũrũĩrĩra mbara citũ. Thũ iria tũrona mũthenya wa ũmũthĩ, o twetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na twĩtĩkĩre kũneana na kĩrĩa tũnengerete tũkĩhũthĩrwo nĩwe, thũ icio tũrona ũmũthĩ tũtigaciona rĩngĩ. Mwathani agocwo. God is willing to remove all our doubt if only we rely on his strength and his power. Mwathani nĩ eharĩirie gũtwehereria nganja ciothe iria cingĩkorwo thĩinĩ witũ angĩkorwo ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩneana harĩ we nĩgetha twĩhoke na twĩtĩkie hinya wake ũkĩruta wĩra thĩinĩ witũ. Hinya wa Ngai, tũhoe hinya wa Ngai ũrute wĩra thĩinĩ witũ. Na Na tweka ũguo, Mwathani we mwene nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ atwaranire na Musa na nginya ciana cia Isiraeli ikĩringa ona igĩthiĩ mĩaka ĩyo 40, tondũ Ngai ũndũ ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa Ngai eranĩra nĩ ahingagia. Maũndũ maigana ũna ngũkĩenda kuga nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Ũndũ wa mbere, that we need to rely on God's grace. Why? Because his grace is sufficient for us. Nĩ wega twĩtĩkie na twĩhoke tha cia Ngai, tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ kũrĩ oro ũmwe witũ, onaguo ũtugi wake nĩ wa tene na tene. No tũremwo na hinya witũ, no tondũ wa tha na hinya wa Ngai, ona maũndũ marĩa tũrona me maritũ, Ngai nĩ aratũma mekĩke, Ngai nĩ aramahingia, nĩ tondũ we mwene nĩwe wĩranĩire, na koguo twĩhoke tha na ũtugi wa Ngai. Mũini wa rwĩmbo akĩina ũhoro wa ũtugi wa magegania, na akiuga ũtugi ũcio wa magegania nĩguo wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Na harĩa mũico-inĩ kĩbungo kĩu gĩkoragwo hau ũguo nĩ kĩngenagia, kiugaga atĩ naguo ũtugi watũkinyia nĩ tũgakenaga tũkĩgoca gatũrũme mĩaka ngiri ngiri. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kuga ũtugi ũcio to gũtũhonokia, na nĩkĩo Paulo arandĩka ũhoro ũcio hau twathomerwo thĩinĩ wa Efeso 2. Ũtugi ũcio nĩguo ũtũhonokagia na njĩra ya wĩtĩkio, na to gũtũhonokia ũtũhonokagia, ũtugi ũcio nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, na to gũtwarana ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, ũtugi ũcio nĩ ũgatũkinyia. Mwathani agocwo. Na koguo gũtirĩ rũgendo Ngai ambagĩrĩria rũtarĩkagĩrĩra, na koguo nĩ wega kũiga mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa Ngai, relying on God's grace because his grace is sufficient for us. Ũndũ wa kerĩ, all of us, we have our various weaknesses and our various excuses in our lives, and it is important for us to know that we are not exemptional. We are not exemptional. Rĩrĩa ũngĩigua hihi wĩna ũhũthũ mũna na wĩigue hihi wĩna iremithia, no wega kũmenya ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩremithia gĩake. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Ona mũtungatĩri no akorwo na gĩake, na gũtirĩ mũndũ hĩndĩ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũtekoraga, ũtekoraga ena gĩtũmi. Koguo no twĩkore twĩna itũmi icio. None of us is exempted. None of us. Musa arĩ na ciake, Jeremia arĩ na ciake, akiuga niĩ ndĩ mwana, niĩ ndĩ mwana, ona ndarigwo ũranjĩta atĩa, ndĩ mwana. Isaya arĩ ona itũmi ciake, ona arĩa othe metirwo marĩ na itũmi ciao, na koguo no wega kuona atĩ ona metwo nĩ metĩkire ona mena itũmi ciao. Na tondũ wa ũguo then, ona ithuĩ tweherie itũmi iria tũngĩkorwo twĩ nacio na iremithia iria tũngĩkorwo twĩ nacio, nĩgetha tũhote gũtungata Mwathani. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa gatatũ, we need to realize that we need God's strength because without his strength we cannot make it. Nĩ wega kũririkana na kũmenya atĩ nĩ tũrabatario nĩ hinya wa Ngai, kuona atĩ ithuĩ na hinya witũ tũtingĩhota. Ithuĩ tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte ti tondũ wa hinya witũ, na nĩguo mũini ũmwe arainire, ti tondũ wa hinya witũ, nĩ tondũ wa hinya waũ wa Ngai. Na koguo andũ aitũ, ona mũthenya wa ũmũthĩ tu rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ na Mwathani agĩtwarĩria ũhoro wa iremithia iria twĩ nacio, nĩ wega kũmenya atĩ ithuĩ tũtirehoka hinya witũ, tũrehoka hinya wa Ngai, tondũ ithuĩ na hinya witũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhotera. Ona hau tũkinyĩte nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Mwathani agocwo. Arĩa maracũnga, Mwathani agocwo. Oh, kumbe namwe me haha. Arĩa maracũnga mekuo, guoko igũrũ. Thengio, ndona nĩ mũrathikĩrĩria. Na koguo akiuga atĩ nĩ wega kũmenya na kwĩhoka tha cia Ngai na ũtugi wake na hinya wake. Ithuĩ na hinya witũ tũtingĩhota. Mwathani agocwo. Rĩmwe Ndikagiria na ngeciria ona ũhoro wa gũkorwo atĩ Mwathani ahete grace yake na ũtugi wake atĩ njikaragĩre harĩa nduĩke mũtungatĩri wanyu, ngamenya kũna ti hinya wakwa, aca, niona ndingĩhota, ndingĩhota, aca, no tha na ũtugi wake tu iria Mwathani anginyĩirie. Na koguo nĩ ũndũ wa tha icio ciake na ũtugi wake, ngakĩra Mwathani ndeithia nĩgetha ndikeĩhoke niĩ na ndikanakinya handũ ingĩona tarĩ niĩ, no hĩndĩ ciothe nyonage atĩ nĩ guoko kwa Ngai na nĩ hinya wa Ngai ũraruta wĩra. Ona ũhoro wa kwaragia ndũmĩrĩri yake ti niĩ, nĩwe mwene akeyaria na akaria rĩ thĩinĩ witũ, nĩgetha tũkagĩa hinya na tũkomĩrĩrio na tũkahota gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana, it is good for us to realize that we need each other. We need each other. We need the fellowship. Yeah? We need that fellowship. Proverbs chapter 27 verse 17 yugaga atĩ iron sharpen iron. Nĩ tũrabatara gũikara tũgĩkĩranaga hinya. Yeah? So that we complement one another. Yeah? We complement one another. We complement one another. Yeah? Tũgekĩrana hinya. Ira he handũ tũrathiĩte na nĩ ndĩrona Elder Ithima he handũ tũrarĩ nake ira. Tũrahetwo ka exercise kararĩ ho ga gũkua maĩ na moko. Na ndĩreciririe mũno ũhoro ũcio tondũ rĩu rũhĩ rwakwa nĩ rũnene, koguo ndekĩrĩrwo maĩ, ũrĩa ũngĩ ndĩrekagĩrĩra moko-inĩ make rũhĩ rwake rũrarĩ rũnini, koguo ndĩrakoraga ndĩraitĩrĩra maingĩ mageka atĩa, magaitĩka thĩ. Tũraiguithania? But this is what I want to say, that each one of us in our weaknesses, we can still encourage and support one another to realize our large and bigger dream and the vision that we have for the church. Kĩoneki kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, oro ũmwe witũ no tũhote kũ complement ũmwe one another, eh? Twĩkĩrane hinya, tũtiranĩrĩre, tũmanĩrĩrie, eh? Nĩgetha oro ũmwe witũ aigue atĩ kĩheo kĩu enakĩo ti kĩnini mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩnini mũno gĩtangĩbatarania, na gũtirĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩnene mũno atĩ atwĩtĩagĩre. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩraigua? Gũtirĩ. Ha? Ithuothe Mwathani atũigananĩtie na njĩra ya gũtũhe iheo, na iheo nĩwe tũheaga, na tondũ nĩwe ũgĩtũhete, nĩ wega kũmanĩrĩria, nĩ wega gwĩkĩrana hinya, nĩ wega kũ encourage. Bwana asifiwe. Gwĩkĩrana hinya na thĩinĩ wa ngwatanĩro nĩkĩo tũraringĩrĩria andũ ona arĩa matarathiĩ fellowship metĩkĩre gũthiĩ ngwatanĩro-inĩ. Ũndũ wa gatano, nĩgetha ndĩkie, that God is still able to use us in our weaknesses and in our excuses, and God is still able to make us effective and impactful. Na njĩra ĩngĩ, atĩ Mwathani arĩ ona hinya wa gũtũhũthĩra tũngĩtĩkĩra kweheria iremithia citũ, tũngĩtĩkĩra gũcieheria na twĩneane kũrĩ we. Ngai ena hinya wa gũtũhũthĩra nĩgetha akinyanĩrie matanya marĩa arenda gũkinyanĩria. Musa ona akĩonaga ta atangĩhota kwaria, no ahotire gũthiĩ kwa Farao na akĩruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na koguo nĩ wega kũririkana ũguo atĩ ona rĩrĩa tũngĩigua twĩna ũhũthũ na twĩna iremithia nyingĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ kwĩneana moko-inĩ ma Ngai na kũmũhoya nĩgetha we mwene atũteithie matanya na mahoya na matanya marĩa Mwathani enamo igũrũ ritũ, ona ithuĩ twĩnamo ithuĩ ene, matuĩke ma gũkinyanĩrio nĩ Ngai. And I know for sure that God is able, he is more than able to make use of every one of us. Na wa mũico nĩ atĩ never look down on yourself. Never look down on yourself. Be willing to be used. Never look down on yourself. Tiga gwĩira. Ĩ ndĩmwĩraga ndĩ mũnini, he mũtumia ũmwe wahoithagia kanitha, na ahoithagia akoiga ũhoro, okay, wakoragwo nĩ ũhoro wa nĩ kwĩnyihia ĩ. No rĩmwe tũtihotaga kũmenya ũguo nĩ kuga atĩa, tondũ nĩ aragia ciugo ciarĩ nditũ mũno. Onakorwo no tũkwĩnyihia kũrĩ ciugo rĩngĩ ũngĩkĩĩta igakĩriga kana nĩ ma. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ ũũ, tũtigwĩtĩĩa, tũtirĩ na ũndũ tũngĩtĩĩra, no ningĩ tũtikwĩyaga. Nĩ tũraiguithania? Don't look down upon yourself. Ũndũ ũrĩa itangĩenda thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ mũndũ gũkaga gũkũ akeigua ta atarĩ mũndũ. Eh? Ũndũ ũrĩa itangĩenda thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ mũndũ gũkaga gũkũ agoka agethara we mwene. Eh? Nĩndĩmwĩraga ũhoro wa mũtumia ũngĩ warumĩtwo nĩ ũngĩ, akandĩkĩrwo marũa ma irumi theri, akandĩkĩrwo na nĩ andũ nĩ andũ mangĩtua kũrĩ andũ moĩ kũrumana, magwĩtaga nyamũ cia mũciĩ ciothe, magagwĩta, magacoka makambĩrĩria gũgwĩta nyamũ cia gĩthaka ciothe, magacoka magathiĩ na mbere makambĩrĩria gũgwĩta ciĩga cia mwĩrĩ. Andũ andũ moĩ kũrumana biũ. Rĩu arumĩtwo ũũ atĩ atwĩraga, na nĩwe watwĩraga, na nĩndĩmwĩta rĩmwe oke amũhunjĩrie, nĩwe watwĩraga atĩ eroraga ũguo gĩcicio-inĩ ũguo akoiga, na nĩma ũyũ aranjĩtire ngui, na nginya ona niĩ ndarora ũguo, ũyũ mũtwe rĩ, ũyũ mũtwe, ũyũ akĩrĩ wa ngui biũ. Aranjĩtire ng'ombe, ta rora ici githĩ ti hĩa? Arora akona nginya ena kĩ? Ena hĩa. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtiramakania maũndũ marĩa wĩrĩtwo kana wĩtĩtwo. Nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ithuothe tũkĩte tũkaigananio nĩ mũtharaba. Na gũtirĩ mũndũ mũnene kana mũnini ũngĩtĩĩra ũrĩa ũngĩ kana ahinyĩrĩrie ũrĩa ũngĩ. Twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ithuothe nĩ tũbatiĩ kũigua twĩna that sense of belonging. Nĩ tũbatiĩ kũigua atĩ tũrĩ etĩkĩrĩku nĩ Baba. Tondũ nĩ njugaga maita maingĩ na gĩtĩo mũno kũrĩ andũ arĩa akũrũ me gatagatĩ-inĩ gaitũ, na gĩtĩo mũno na kwĩnyihia kũnene, nĩ njugaga maita maingĩ atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka. Kana nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ mwĩtaga guka? Rĩu niĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, ona ndĩ na ciana cia ciana ciakwa, ithuothe tuoka kwĩ Ngai tũmwĩtaga ũ? Baba. Tondũ nĩ baba witũ ithuothe. Koguo gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩbatiĩ kwĩyaga, eyagĩre nginya gĩtĩo we mwene, emene, akinye handũ nginya one ona hatirĩ hihi ona gĩtũmi gĩa gũtũra. Hatirĩ. Ithuothe tũroiga atĩ never look down upon yourself. Tiga kwenda kwĩrora na kwĩyaga na kwĩmena. Aca. Ĩ nĩwamenya kũrĩ andũ ona ũngĩcemania nake ũmwĩre wĩ smart. Ha? Ũmwĩre wĩ smart. Akũragia ũ? Kana rĩngĩ agakwĩra ai ĩno no mũtumba ona ndĩro ndĩragũrire igana, akamĩka ũũ tondũ ndarona ĩ yakĩ, ti nguo atarona, nĩwe mwene ũrĩa areigua. Na koguo nĩ ingĩkĩenda gwĩtungata andũ maraigua atĩ ona tuoka nyũmba-inĩ ĩno ya baba, tũrĩ nyũmba-inĩ ya baba witũ, ithe witũ, na koguo twĩna hinya na twĩna gĩtũmi, na gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũbatiĩ kũigua akĩhinyĩrĩrio kana akĩhinyĩrĩrĩka. Aca, tũrĩ na gĩtũmi ithuothe gĩa gũka mbere ya Ngai na njĩra ya kwĩnyihia kũnene. Twĩnyihĩirie Ngai tondũ ti andũ, twĩnyihĩirie Ngai na twĩneanĩte kũrĩ we, na tũkĩraga Mwathani, Mwathani, nĩ twĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩwe nĩgetha tũgũtungate. Nĩ tũkweheria iremithia na nĩ tũgũgũtungata. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩu hihi ũrarora ũkona gĩatũma ũigue ndũngĩhota? Ona werwo nĩwe ũgatongoria fellowship Jumaine kana Aramithi ũgatĩra. Na nĩ ndĩmwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩ raithi gũtongoria ta ngwatanĩro fellowship. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Ũngĩgĩikara thĩ ũguo gĩtĩ-inĩ we, wĩikare thĩ we gĩtĩ-inĩ, ũkoiga tũkũrũgama tũine rwĩmbo, Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Githĩ ndũikarĩte thĩ? Andũ acio angĩ ũgataima makĩrũgama, onawe ũgeka atĩa? Ũgakĩrũgama. Nĩ tũraiguithania? Ũkĩrĩ na, ũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũnene, na no ũkorwo ũkorwo augĩte twarĩkia kũina rwĩmbo rũu nake ng'ani atũhoithie. Ũcio githĩ ndaruta wake? Twarĩkia gwĩka ũguo, o wĩikarĩte thĩ we hau, akorwo nĩ ũrainaina mũno. O wĩikarĩte thĩ hau ũkauga mwene gĩikaro gĩkĩ nĩ atwamũkĩre, agatwamũkĩra. O wĩikarĩte thĩ oha o hau, o wĩikarĩte thĩ hau ũkauga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ wĩna ũira, onakorwo hau mũtiendete mũno, hau mũtiendete kwerwo ũguo nyonaga andũ othe maina mo. Rĩu ũgakĩũria kana kũrĩ mũndũ wĩna ũira, agakĩrũgama. Rĩu hau rĩ ũgũkĩinainire nĩkĩ? Mwathani agocwo. Gwakinya nĩ kũhunjia, akorwo nĩ mũthenya waku wa kũhunjia ndũkore. Ona no ũke gwakwa obici, no ũnyone nyuma ya hema, ũnjũrie mũtungatĩri, niĩ ndĩraheirwo wĩra wa kũhunjia hana ĩ, na ndĩreciria kũhunjia kiugo gĩkĩ ĩ, we ũrona atĩa? Ingĩgĩkũhe pointi ta igĩrĩ ũguo na ndũkamere. Mwathani agocwo. Na ndũgeke atĩa? Na ndũkamere we. We wathiĩ ũrũgame na ũhunjie. Ndakũhe ũmũthĩ, rũciũ ũgakĩhota gwĩcaria, ngũgĩkuonia ũrĩa ũrĩkaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kuma hau githĩ ndwathiĩ na mbere. Na nĩ tũrera andũ majoin TE na TE coordinator haha nĩgetha tũhote gwĩka atĩ, na nĩ ngũhoera andũ arĩa marajoin TE oro rĩu ngĩrĩkĩria gĩthomo gĩkĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũraiguithania. Ĩ nĩ tũrera andũ mathome nĩgetha wambĩrĩrie kwĩharĩrĩria, tondũ matukũ marĩa twatũraga twĩraga andũ atĩ ithoma rĩrĩ ona rĩtirĩ na maũndũ maingĩ. O ũguo mwaigua twathomerwo, twathomerwo nĩ mũthomi wathoma wega biũ, ona ndirabatara kuongerera kana kũrutaruta, tondũ na maandĩko nĩ makananĩtie atĩ ndũkanongerere na ndũkanarutarute. Rĩu matukũ macio nĩ mathiru. Nĩ tũraiguithania. Matukũ macio nĩ kĩ? Nĩ tũrabatara ũke ũtũtaũrĩre kiugo kĩu, no twĩre Mwathani, twathoma kiugo gĩkĩ, Mwathani nĩ aranjarĩirie na ũndũ ũyũ ũmwe, na ũndũ wa kerĩ nĩ ũyũ, na ũndũ wa gatatũ nĩ ũyũ, na ũndũ wa kana nĩ ũyũ. Ona ũngiuga merĩ kana o matatũ rĩ, ĩ githĩ ti wega? Twakiuma hau tũkauga ĩ na nĩma nĩ twahunjĩrio nĩ ng'ania. Mwerwo atĩa? Handũ ha gũgĩthiĩ tũkiugaga tũthekete. Ndĩ andũ amwe mahunjagĩrio kĩhunjio tu gĩa gũtheka. Tũthekete, no ũngĩmũria mwahunjĩrio kiugo gĩkugaga atĩa, ndaririkana. Rĩu niĩ ũmũthĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, iga iremithia kando. Nĩ tũraiguithania na wĩtĩkĩre Ngai akũhũthĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake, na kĩheo kĩu Mwathani akũhete wĩtĩkĩre gũkĩrutithia wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha tuge amen. Rũgamai tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ tũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũtũririkania na kiugo gĩaku ũrĩa tũngĩeherire iremithia iria Mwathani cianagiria tũgũtungate, na wĩtĩkĩre twagũthaitha Ngai ona o rĩngĩ o toguo watwarĩria atĩ twĩneane kũrĩ we, nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra kwĩgocithia we mwene, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Mwathani ugĩte na matanya marĩa wĩnamo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ Mwathani marotuĩka ma gũkinyanĩra. Rathima oro ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, kũrĩ andũ me gĩikaro gĩkĩ Mwathani na matimenyanĩte nawe, arĩria ngoro ciao na ũmateithie. Kũrĩ me gĩikaro gĩkĩ Mwathani na mena maũndũ matiganĩte mamaritũhĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmatemera njĩra ona kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Nĩ ũndũ twahoya tũĩ nĩ waigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Tũikare thĩ. Ngwenda kũũria andũ acio ndĩrĩtwo ngwĩrĩtwo atĩ mararĩa TE moke haha nĩgetha tũhoe, na arĩa angĩ mangĩkorwo makĩenda kũjoin onao meke ũguo narua. Tũkwenda gũthiĩ tũtharĩte mathaa, nĩ tũramenya gĩthomo kĩa mbere nĩ gĩcereirwo, no tũtikwenda gũikara makĩria ningĩ. Thank you, mchungaji. We are requesting, angĩkorwo nĩ woire kando, just come here, that the minister will pray with you. Woire kando second service kana first service na nduma kuo for the TE, kindly come. Na angĩkorwo nĩ nĩ wenda gũthoma, ũka. Thank you, Esther. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ wenda gũthoma TE, just come. The minister is here. Thank you. Yes, angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda gũthoma TE, just come. Ngai nĩ egũkũrathima. Tori ũcio ũngĩ, thank you. Taikĩ tori ũcio ũngĩ ta mũrie atĩ nĩ ũthomete TE. Mũrie, tiga kũmwĩtigĩra, mũrie. Mwĩre okorwo ndũthomete ũkĩra, ũthiĩ harĩa mbere. Thank you. Yes. Ũigua mwĩto ũkĩra, ũka, ũka, ũka. The minister is here. We pray with all of us. Yes. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũraigua no ũkwenda gũka, just come. Kanitha ũyũ nĩ tũrenda andũ athomu. TE nĩ kuga theological education by extension. Gĩthomo kĩa mbere nĩ twagĩa na ikundi igĩrĩ kana ithatũ, tuma na andũ makĩria ya 20 arĩa maumĩra makĩenda gũthoma, na nĩ ndĩretĩkia atĩ ona aya mambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ, onao Ngai nĩ ekũmateithia na mahe hinya nĩgetha mahote gũthoma. This is a complete group. Ĩyo nĩ ngurubu njiganu ĩngĩthoma. Mũcokanĩrĩre, create a fellowship na coordinator wa TE gũkũ gwitũ e haha nĩgetha andũ mathome, andũ mathome, toguo ndoiga, andũ mathome mamenye kiugo kĩa Ngai na wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Kuhĩrĩriai haha. Mũndũ atangĩkorwo na challenge ya mwĩrĩ, nĩ ngũria tũturie maru nĩgetha tũhoe. If you have a challenge, don't. Thank you. Oh, ndona nĩ mũranyitire raini. Rĩu tũraugire andũ maturia maru tũkarũgama. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho, Mwathani, tondũ wa andũ aya aku arĩa moka haha nĩgetha magĩe na ihinda rĩa kwĩruta kiugo gĩaku. Twamahoera, Mwathani, atĩ nĩ ũkũmahe indo iria ciothe mekũbatarania, resources iria mekũbatara, ũmahe time, ũmahe ngwatanĩro njega, ũmahe ũũgĩ na ũtaũku, nĩgetha na maũndũ marĩa, Mwathani, megũthoma, we mwene wĩtĩkĩre kwĩguũria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na nĩgetha mahote kũhũthĩrwo na iheo iria, Mwathani, ũmarathimĩte nacio magĩtungata na makĩruta wĩra waku. Marathime, nĩ ũndũ twahoya rĩtĩni rĩa Jesu, Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Rũgamai. Thank you very much. Ngai amũrathime na amũhe hinya. After this nĩ mũkuonana na Elder James na arĩa matarandĩkĩte marĩtwa mao so that you can have your names and then the coordination will be done. Sawa sawa. Thank you. Arĩa mena tithe moke haha nĩgetha tũhoe. Arĩa mena tithe moke haha nĩgetha tũhoe. Tũrathiĩ tũrĩkĩtie gĩthomo. Arĩa mena tithe mekuo, akorwo mekuo moke haha tũhoe. Twĩna ngatho tondũ Ngai nĩ athiĩte na mbere agĩtũteithagia kũrũmĩrĩra na kũrũmia ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutana, na no ngoretwo ngiuga na no ngugĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ, obici yakwa nĩ hingũre, operataga kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ open door policy. Ona anyone, mũndũ wothe no oke anyone obici, koguo ndũgaikare wĩna guoya. No ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ ũndũ o wothe, kũrĩ andũ mokaga makanjĩra ũhoro wa gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, maũndũ megiĩ ũruti na ũheani. Ngĩigua wĩna kĩũria, ũka obici yakwa na nĩ tũkwaria ũhoro ũcio. Twaiguithania, mũtungatĩri wanyu ndakoragwo mũritũ mũno, ũngĩenda kũmuona nĩ ũkũmuona. Kuhĩrĩriai haha. Mũndũ atangĩkorwo ena challenge ya magũrũ, no aturie maru, no rĩu maitũ we tiga, tiga tu. Thank you. Ngai, tũrũgame nĩgetha tũhoe. Mwathani, twĩna ngatho mũno tondũ wa ndungata ici ciaku aya, Mwathani, warĩirie na kiugo gĩaku na hinya waku na ũkamateithia nĩgetha moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani, makũrehere gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria, Mwathani, ũmarathimĩte nacio. Gĩtĩkĩre kũmarathima, nĩ tũragũthaitha, wĩra-inĩ wao, mawĩra marĩa mararuta, ona kũrĩa guothe monaga ũteithio wao. Mwathani, wĩtĩkĩre kũmarathima makiumaga na magĩcoka. Ngai, marotũra marathimĩtwo na mekĩtwo wega nĩwe. Rĩu, Mwathani, ningĩ ona arĩa matanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie na nĩgetha rĩrĩa, Mwathani, ũrĩkorwo tũrathimĩte, tũrĩhota gũkũrehera gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 tũkũrutĩre ĩrĩ njĩra ya kuonania kũna nĩ tũmenyete atĩ indo ciothe twĩ nacio ciumaga kũrĩ we. Nĩ ũtũrathime, na nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Thank you. Ikare thĩ, tũrũgame. Thandũkũ rĩa tithe rĩ harĩa, no gwĩkĩra tũgwĩkĩra hau. Thank you very much. God bless you. God bless you. Deacons moke nĩgetha tũbange indo ici haha, indo ici ibangwo haha. Deacons, deacons, tũraugĩte tũtirĩtanaga deacons maita maingĩ, tũrarĩtie mũthenya ũcio hĩndĩ ĩngĩ haha. Thank you. Tũbange indo icio haha, na nĩ tũrĩigire nĩ ithuĩ tũrĩrehagĩra iheo citũ hau haha. Nĩ tũkũgeria gũthondeka tũsturu tũrĩigagĩrĩra wega igũrũ. Ũndũ ũcio no tũrathiĩ na mbere naguo, koguo tũrehe iheo citũ haha nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Mũthakĩko ũrĩa wa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega, menyaga wega, nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga, Mategocaga na makanitha mathĩno. Kĩrĩgĩrĩro, Kĩrĩgĩrĩro kĩao no gũthiĩ matu-inĩ. Mũthabibũ ũrĩa, Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega, menyaga wega, nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga, mategocaga na makanitha mathĩno. Kĩrĩgĩrĩro, Kĩrĩgĩrĩro kĩao no gũthiĩ matu-inĩ. Riũa, Riũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ. Ngĩruta wĩra, Ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu. Kũrĩ mathĩna, Kũrĩ mathĩna gĩkeno kana gũtarĩ. Ndirikanage, Ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Riũa, Riũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ. Ngĩruta wĩra, Ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu. Kũrĩ mathĩna, Kũrĩ mathĩna gĩkeno kana gũtarĩ. Ndirikanage, Ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Nĩtwacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gũka nyũmba-inĩ yaku na ũgatũrathima na kĩndũ na mbeca tũngĩrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩtwacokia ngatho Mwathani tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga, arĩa mandĩkĩtwo marathime, arĩa Mwathani marutaga biacara, ũrathime biacara ciao Mwathani. Ona arĩa Mwathani matarĩ maheagwo Jehova ona ũmaririkane na ũtuĩke wa kũmahe Jehova. Arĩa mokire na matirĩ kĩndũ gĩa kũheana Mwathani, nĩ twahoya Mwathani ũrathime mĩhuko yao na mawĩra mao na nĩgetha Mwathani matuĩke a kũheana. Tweneana moko-inĩ maku tũrathime na ũtuĩke wega tondũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuikare tũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria. Rekei tũhoe. Tweneana harĩ we oro rĩngĩ Mwathani nĩgetha we mwene ũtumagarie na irathimo ciaku na nĩguo tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria Mwathani wega waku na ũtugi waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Wĩrathimĩre andũ aya aku Mwathani mawĩra-inĩ mao makiumanaga na magĩcoka. Ũrathime mĩciĩ yao Mwathani ona arĩa hihi thĩinĩ wa mĩciĩ yao kũngĩkorwo gũtarĩ na thayũ wĩtĩkĩre we mwene kũmahe thayũ. Ngai witũ ona moritũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera nowe twategera no twanengera nĩgetha we mwene twarane hamwe na ithuĩ tũmĩrie na ũtũhe hinya waku. Gĩtũrathime ona wĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere Mwathani tũteithie oro ũmwe witũ kweheria iremithia iria ingĩtũma twage gũgũtungata na wĩtĩkĩre twagũthaitha Mwathani atĩ tũhũthĩre iheo iria Mwathani ũtũhete nĩgetha tũgũtungate. Nĩ ũndũ twahoya tũĩ nĩ waigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete na menyete Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa Gĩkũyũ. Niĩ ngũmũtongoragia marĩtwa nĩ Esther wa Kĩbara. Nĩ honokete Jesu Kristo nĩ Mwathani. Ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Na tũgũtongoragia mwena gĩkundi kĩa health na no ndĩmũrie o toguo twanĩrĩirwo gĩkundi kĩa health nĩ tũkoragwo tũkĩona andũ every Sunday. Rumu ya health ũkiuma mwena waku, mwena wakwa wa right, hau nĩho hena rumu ya health. Ũngĩũka hau nĩ tũgũgũthima BP na tũgũgũthima cukari, na ũngĩenda ũndũ ũngĩ o wothe, kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩa health no tũkwĩre, kana ũndũ wothe ũngĩenda twaranĩrie nawe nĩ tũkoragwo ho. Na ta rĩu twacoka vestry nĩ ũgũtũkora hau, twarĩkia nĩ tũgũkorwo hau. Koguo karibuni na Ngai witũ Amũrathime thiĩ mũkiumagara mũgĩcoka kwanyu. Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ na amũrathime na amũhe wiki njega. God bless. Praise and worship. Amen. Tũrũgame. Hau tũkinyĩte Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo tũracokia ngatho wĩ Ebeneza. Hau tũkinyĩte Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo tũracokia ngatho wĩ Ebeneza.